Urerorera Kameme TV. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ wĩ thayũ wĩ harĩa hothe ũratwamũkĩra ũtukũ wa ũmũthĩ. Ũyũ nĩ mũtambũrũko wa mohoro na nĩ mũthenya wa mũthia mweri-inĩ wa 10 wa mwaka wa 2023. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtũcagũra gũkũ gwa Kameme TV. Nĩ maingĩ ngũkorwo ngĩkũmenyithia arĩ nĩ hamwe na icera rĩa mũthamaki Charles wa gatatũ kuma bũrũri wa Ngeretha. No mbere ya ngũmenyithĩtie mau mothe reke twambe tũhutĩrĩrie mamwe ma marĩa tũkũharĩirie. Maria tukuharĩirie mũtambũrũko-inĩ. Mũthamaki Charles wa gatatũ kuma bũrũri wa Ngeretha kwambĩrĩria icera rĩake rĩa thikũ inya gũkũ bũrũri-inĩ, ũmũthĩ agĩcemania na President William Ruto thingira-inĩ wa iregi, na thutha ũcio gũcera kũndũ gũtiganĩte. Speaker wa bunge ya Senate Amason Kingi kwamũkĩra riboti ya kũhagũrwo kwa Gavana Kawira Mwangaza